Mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. And you people in Central Province, you must ask yourselves, in whose hands will you be safe? Ndio mimi nataka hata tumwambie huyu rafiki yetu Gavana Kiraitu atupime akili. Sisi tuko na akili, awachane na kutupima bwana. Anakuja kuzungusha hapa, anatuambia kitu gani? Ati tumekuwa wajinga. In whose hands will you be safe? In whose hands will you be safe? Wacheni utapeli bwana. Wacheni hiyo. Hiyo ni ukora. Mundu akienda kuhukia ruriri ambagiriria kunyururia, kunyarara, kuhuthia na kuruma atongoria aruo. Gikuyu Kei na Muoe, kuona gutire nganja, ici nĩ Ndegũ Mĩtheko. Hihi nĩ mwĩyũragia kĩrĩa gĩtũmaga Ruto arume atongoria Mount Kenya na ndarume atongoria a kwao arĩa matamũnyitaga mbaru? Ambĩrĩirie na kuruma President Uhuru Kenyatta, mũtongoria ũrĩa ũthukĩirwo mũthĩgi wa rũrĩrĩ, amwĩtage mũrebi, mũnyui wa bangi na tapeli kana njangiri. Kũringana na ũndũire wa Mũgĩkũyũ, mũthamaki mũthukĩre mũthĩgi wa rũrĩrĩ nĩ mũndũ ũbatiĩ kũheo gĩtĩo, na mũndũ ũngĩmũruma nĩ arumĩte athuri na nĩ thũ nene ya rũrĩrĩ. Wa gũthũkia mũno nĩ atĩ nĩ mũndũ kuma kwao gũka kũrumĩra athuri a Gĩkũyũ na njũri njeke kwao, akĩhũragĩrwo hĩ nĩ tũkũnia tũrĩa agũrĩte na irio cia nda. Kwao Rift Valley, Gideon Moi, Joshua Kutuni, Alfred Keter na angĩ aingĩ matimũnyitaga mbaru, no ũrĩ waigua marumĩte. Ningĩ thengia na Mount Kenya kũrĩa areta atongoria thure ciugo itarĩ ithabu, Ruto nĩ athiaga icigo ingĩ ta Western, Mombasa, ona mũthenya ũngĩ ararĩ Gĩthumo, no ũrĩ waigua arumĩte Wycliffe Oparanya kana Musalia Mudavadi Western. Mombasa no ũmũiguĩte akĩruma Hassan Joho, Kingi, Saboja na arĩa angĩ, ona Gĩthumo no ũraiguire akĩruma Raila Odinga. Kai angĩkorwo anyararĩte Mount Kenya atĩa, gũkũ araingĩra karika kũruma atongoria kuo. Ũrĩa Gĩkũyũ gĩkũbatara kĩmenye nĩ atĩ Ruto, Moi na mũkoroni nĩ mahanaine. Nĩ moĩ wega gwatha Mũgĩkũyũ, no nginya ũnine itugĩ ciake, na ũguo nĩguo Deputy President areka ũmũthĩ. Nĩ njama nene ĩrigicĩirio na kĩriga kĩnene, nambĩrĩirie tene arĩ mũruto wa Moi rĩrĩa atongoragia wa AK92 kũhũra njamba cia rũrĩrĩ ta Kenneth Matiba na President Mwai Kibaki mwaka-inĩ wa 1997. Uhuru Kenyatta akĩnyitana nake mbere ya mwaka wa 2013. Muoroto wake warĩ kũnina mũku na rũmena rũrĩa Ruto ahandĩte gatagatĩ ga Gĩkũyũ na Kalenjin mbere ya njũragano cia mwaka wa 2007. Ũrĩa Uhuru atoĩ nĩ atĩ mũnini wake arĩ na njama ĩngĩ ya kũnyitana na president ahote kũingĩra Mount Kenya, nĩguo thutha ũcio arehe njatũkano na kũnina atongoria Mount Kenya arĩa marĩ na hinya. Hihi nĩ mwĩyũragia ũrĩa gwathire njamba ciarĩ hinya cia Gĩkũyũ ikiuma wathani-inĩ? Atongoria ta Martha Karua, William Kabogo, Peter Kenneth, Kebbi Gĩtũra na angĩ. Mũndũ ũyũ nĩoĩ ũrĩa nominations ciahũranĩrio wabici-inĩ cia Jubilee, kũrĩa Ruto atũire ambĩte hema, na ũrĩa acokire gũtigĩrĩra arĩa angĩ nĩ maiywo kura ciao thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene. O itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria muoroto wake wa kũhukia rũrĩrĩ, rĩu arahenia mbeũ njĩthĩ arĩa matoĩ history yake na ngero cia Ole Nguruoni na Moro, na itemi rĩake mbara-inĩ ya kũingata Gĩkũyũ Rift Valley mwaka wa 2007 nĩguo gũtuthũra njatũkano ona makĩria Mount Kenya. Mũgĩkũyũ ũyũ na gũtaha no ti gũtahwo. Ũguo nĩ ũndũ makĩtia andũ kuona atongoria amwe a Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa nda ciao makĩhũra he makiugaga ngemi rĩrĩa mũndũ arauma Rift Valley gũka kũruma atongoria Mount Kenya, ũndũ atekaga kũrĩa umĩte. Rĩrĩa areta atongoria gema irimũ nĩ ũndũ wa kwaga kũmũnyita mbaru, no areta irimũ akorwo ti rũrĩrĩ rũgima rwa Mount Kenya. Ruto nĩ akũbatara amenye ciaigana nĩ ciaigana, na mwĩteme ngeri ndamenyaga ikĩhoha. Ndaci na rũkomo, Kĩmenyi amenye ikiunwo.
Kwenda muririkane no ithuĩ twarwanire rũkimanyora tũkĩringa thenge mũtũgayũkania rothwa nayo ĩno nyamũ nĩ roru akorwo nĩ hiti tũthare mbũri wanarũmwo nĩ nyoka ona gakamũ kwage thithimũko